Thato mbĩtĩka-inĩ cia gĩkombe gĩa kambuni ya gũthithia kamarĩ Mozart Bet Cup mũcigwatĩire tigiti wa gũthaka ikereka rĩa 16 mbĩtĩka-inĩ ici citanyĩte gũkinya ikereka rĩa final kũrĩa ahotani magatugwo na kĩmanjĩka kĩa milioni 2 na kwĩgwatĩra tigiti wa gũthaka mbĩtĩka cia CAF Confederation of African Football. Kĩrabu kĩa Kenya Police makang'ethanĩra na Mombasa Stars, Bungoma Stars FC mathake na Sofapaka, irabu ciramataga kagikari nene ya gũkũ bũrũri-inĩ AFC Leopards makang'ethanĩra na Shabana FC. Kĩrabu kĩa ligi ya NSL National Super League Marashuga magatũgana na Compel FC. Kĩrabu kĩa Bidco United makang'ethanĩra na kĩrabu maramataga kagika ligi nene ya gũkũ bũrũri-inĩ kĩrabu kĩa KCB. Wananyanyua taji kabisa mabingwa mwaka 2022. Kĩrĩa kĩnyitĩrĩire gĩkombe gĩkĩ kĩa Mozart Bet Cup, Kakamega Homeboys makang'ethanĩra na kĩrabu makoranire ikereka rĩa final kĩmera kĩhĩtũku mbĩtĩka-inĩ ici cia Mozart Bet Cup Tusker FC. Ulinzi Stars nao mang'ethanĩre na Kariobangi Sharks. Amwai sasa handũ-inĩ ha Mũthingi TV iharo-inĩ Jesagwo Mwangi wa Gĩcohi. And